Akihunduka kuma bũrũri-inĩ wa Spain icera-inĩ rĩa wĩra, mwandĩki wa mohoro Sam Gĩtukũ ararĩ na rũgano rũrĩa kanitha mabũrũri-inĩ ma Rũraya na itarũ-inĩ ingĩ iria cithiĩte na mbere ũthingithĩte, ũũ atĩ nyũmba cia mahoya iria ciakĩtwo na ũgemu na wariĩ wa kũgucĩrĩria magana na kũngĩ makiri ma etĩkia gĩikaro-inĩ kĩmwe rĩu citigĩtwo na ihũba tu cia andũ matakĩrĩte 25. We have very few people coming into churches. Most of the churches are closing. They are being turned into garages and restaurants. Guoya ũrĩa andũ aingĩ makĩria arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ ndini marĩ naguo nĩ atĩ kanitha bũrũri-inĩ wa Kenya werekeire barabara-inĩ o ĩno na atongoria magĩthiĩ na mbere na mĩbango ya gwaka makanitha manene arĩa marakĩrwo maraikĩria moko kũrĩa matũire moragĩra kwaũrwo mĩrigo ya ngoro na meciria. Andũ nĩ maremetwo nĩ gũthiĩ kanitha tondũ tũrathiĩ kanitha-inĩ rĩngĩ ũgakora andũ arĩa maragũtongoria nĩo maingĩrĩire maũndũ marĩa moru biũ. Ũgathiĩ kanitha ũkiuga wathiĩ kũmatha Ngai no ũgakora ai anga nĩ ta waingĩra maũndũ-inĩ marĩa moru wathiĩ kũgĩra maũndũ matarĩ mega ũkona ona kaba gũikara mũciĩ. Amwe arĩa metĩkĩrĩte kwaria na Inooro TV maugĩte atĩ maruta matarĩ na mũthia nĩmo maratũma maikĩrie kanitha moko makĩria kanitha cia mĩtaratara. Ona angĩkorwo atongoria manyitĩrĩire atĩ maruta mamwe nĩ ma bata gũkinyanĩria tabarĩra cia kanitha, kwaga gũtaũkĩrwo atĩ etĩkia mena mabata mao ma gũkinyanĩria gatagatĩ ga thogora mũritũ wa mũtũrĩre nĩ ũndũ ũrerwo kanitha nĩ ũregete gũthingata. Igũrũ rĩa ũguo, mũthutũkanio wa mũrutĩre nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmĩte andũ aingĩ maume kanitha, tondũ mbica ĩrĩa yũmbĩrĩire kanitha nĩ atĩ etĩkia arĩa marutaga mũno nĩo matũgagĩrio makĩria, na rĩrĩa marabatara ũtungata wa kanitha magongona mao mekinyagio nĩ ũtongoria wothe wa kanitha mũgarũ na arĩa matarutaga mũno gũtekũmakania wĩrutĩri wao maũndũ-inĩ mangĩ ma kanitha. Kanisa haiwezi kuendelea mbele na injili pasipo watu kufanya nini? Kuheshimu matoleo yao. Lakini jambo la kutia mkazo, it is wrong, it is immoral for we pastors to coerce, kufinyilia watu na kuona kwamba hii imekuwa biashara badala ya kupatia watu nafasi ya kuweza kusikia kwamba hiyo himizo la kutoa ni kitu ambacho kinatoka katika moyo wa mtu na anatoa bila kusitirishwa ama kuwa forced. God is going to visit us because of showing us his love. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere kanitha ũragũmĩrwo nĩ ndereti ya maruta, tondũ kuma o tene etĩkia matũire macokete mũhuko gũtirĩrĩra mĩhang'o ya kanitha. Ũtiganu athomi a ndini maugĩte atĩ nĩ tabarĩra iria etĩkia mararuta gũtirĩrĩra. Tene andũ marutaga gwaka thibitarĩ na thukuru, tabarĩra arũmĩrĩri monaga umithio wacio, no ũmũthĩ tabarĩra nyingĩ nĩ cia kwaramia na kũgemia kanitha, ũndũ ũmwe na gũciteithĩrĩria gũthondeka mbeca nyingaingĩ na citigĩte ciũria cia kana kwĩna umithio o wothe etĩkia marona. Nĩ ũndũ wa maruta maingĩ kũrĩa andũ othe maigananagĩrio gũtuĩkĩte hekarũ ya mũthutũkanio wa ũrĩa mũndũ araruta, ũrĩa ekĩrĩte na ũrĩa oka kanitha. Ũgakoraga rĩ maruta maingĩ bire ũtarutĩte mbeca ndũratambũrĩka, ũrenda ũkamenyeka waruta ngiri sande ũkaruta matano ũguo. Rĩu kanitha nacio ina maruta nĩ manyibanyibie, ũgakora nĩ magĩakire macukuru no wega, nĩ maigire nginya ithĩi, nĩ maigire mathibitarĩ. So nake mũcirika ũrĩa ũthĩ nĩ aranindi mbeca, aga mbeca ĩno na rĩkoragwo agatigwo gĩtĩ-inĩ. So nĩ manyihanyihie maruta, tondũ maruta macio tigo mandĩkĩtwo harĩa Bible-inĩ, na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo Bible-inĩ tigo ũrakora mũndũ arendia an extra mile gwĩtia nginya kĩndũ kĩrĩa gĩtabatiĩ gwĩtio kana kĩrĩa gĩtandĩkĩtwo harĩa Bible-inĩ gĩbatiĩ gwĩtio. Mũtindaga mũgĩtio mbeca, ũhoro wa Ngai ũkaheo ndagĩka nini mũno, no ndagĩka iria nyingĩ mũno irahũthĩrwo gwĩtia mbeca. Nĩ ta kanitha ciatuĩkire biathara or something of the sort. Wa kerĩ nĩ gũtokoyania kanitha na ũteti. Gũkorwo atĩ kanitha nĩ kĩũngano kĩa mũingĩ, ateti makĩhũthagĩra gũtambia ũrugarĩ wao wa ũteti, rĩmwe nginya gũkĩria irumi hekarũ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũritũhagĩra ngoro cia etĩkia aingĩ. Gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku kanitha na ũteti cietokoyanĩtie, ũndũ nginya kanitha imwe ciahũragĩra ateti amwe kambĩini hatarĩ kũhithĩrĩra na gũthingata atĩ arũmĩrĩri amwe marĩ na mĩrũgamo ngũrani ya ũteti.
Mũtokoyanio ũyũ warĩ mũrikĩru ũũ atĩ kumbũkĩte nginya amwe nĩ merĩirwo mawĩra thirikari-inĩ. Fatiri Onesmus Muthoka wa Diocese ya Barcelona augĩte kanitha wa Spain wathingithire o rĩrĩa wathingire mũhaka na ũteti. When the church kind of forgets the common man, the poor man, the needy person, and kind of, dines with the kings or goes very close to the politics and dines with the politicians, then the Christians suffer and they can end up giving up. Lakini hatuwezi kujitenganisha na siasa na hatuwezi kusema ya kwamba hatuta support you. We have to support someone because tusipo support mtu mwenye ambaye atabeba hoja zetu, then mwingine ambaye abebi hoja zetu ndiye atakuwa ameketi kwa kile kiti na we will have nothing to do. So church will always be involved in politics, but let's be involved in politics within the confines of the Bible, because we know what the Bible says about treating human beings and leading human beings. Tutikihea gũgĩtĩo na ithuĩ tũkarĩria mathabahu-inĩ kana ũrona atĩa kana gũtiagĩrĩire tutige kwendwo o rĩrĩa tũrerwo tũgũrenga hata wakati tunaambiwa you know me, I talk straight. Akorwo nĩ tũrendwo tũkĩgũra ngari ona rĩrĩa tuoka harĩa tũkaheo ona no kwa microphone ona ithuĩ twagũrire alafu tũgoka harĩa askofu akauga no guo nĩ tũrathiĩ ikenero no ũmenye ikenero tũtigakorwo na maũndũ maya ũreke marĩa tũreka gũkũ twĩkĩre gũkũ nĩgetha ikenero tũgagĩthira streets of gold kana tiguo. No rĩu gavana mũgima, deputy gavana magoka makerorerwo ũguo kana nĩguo mũikara Kirinyaga. Ukitereza Nyeri tunafunga kanisa mara moja. Lazima unatupatia nafasi. Tondu acio mararia kũu acio Kristiano githĩ makihoyaga hawapigi kura. Rĩu tukagĩa na ũhoro ũcio wa gwĩkutuka. When you need us, we come. Even us when we need you, allow us. Tugoka kũu tũgakĩaragĩria andũ aya tũkamera atĩrĩrĩ ona mũgĩthiaga igũrũ rĩ William no araka barabara kana tiguo maũndũ mau nĩ mega. Gatagati-inĩ ka maũndũ maya mothe icanjama na managĩ matarĩ na mũthia matongoria a kanitha maingatĩte andũ amwe kanitha-inĩ, na hau kabere mũtungatĩri arĩ rũri rwa ũthingu na kanitha handũ hatheru ha kwĩyaũrĩra mbĩgĩga na moritũ ma mũtũrĩre. Ũmũthĩ ũyũ atongoria a kanitha nĩo matuĩkĩte atabania a ciĩko ciĩna thoni na ingĩ magigi, mĩario ya kĩnyũrũri ya gwĩtũgĩria na ĩngĩ ya kwagĩra etĩkia ao gĩtĩo, nacio nyũmba cia ihoero ciehereirio ũtheru wacio nĩ arĩa me itambaya mĩtwe ta ingingo na mĩthĩgi moko-inĩ ya gũcihe ũgitĩri. Rĩngĩ ũkona maũndũ marĩa marekwo rĩngĩ kũrahakanwo maguta ona okorwo no ũcio wagĩkaga ũguo hihi no kanitha ĩrĩa ndĩragĩthoma na no ti witũ no ndikĩmwe ndaiguire agĩtwo Johana by the way no ti witũ tondu riu nie ndigithoma kanitha irauga uguo nie na njui mucirika mutumia riu no gikara hanene na hari andi no nake no aramukuhiriria makiria koguo riu twarora andu tacio riu mararuta wira ucio riu tugakionaga ti wira mwega na ringi acirika ringi no maragika ati no marate mwihoko na kanitha ingi ugakiona nayo no irakihura uhoro ta ucio gacoka ukaigua ta ndaigua ningi kwi mubea nake orohagwo ona riu nake kuratuika ati anganyitete angakaikana riu wathikiriria maundu maria mena tungatiri miena ya kanitha undu ucio ugakorwo ari kiriga muno mbere ya andu nginya na maitho-ini ma Ngai. Maana hauelewi hiyo madhabahu maana yake ni nini, au hao watu ambao unawahubiria wawe nini? Si kwamba wawe members, they are supposed to be disciples, wanafunzi wa Yesu. Na ndio kanisa inaachiwa sasa inakuwa club, any social club, mtu anaenda kwa sababu ya interest fulani. Sasa hiyo inachangia sana udhaifu mwingi sana wa kanisa. Na isipokuwa wahubiri wasimame vizuri, wasimame katika neno la Mungu, na wahubiri wafundishe watu kuwa wanafunzi wa Yesu, lakini sio kuwafundisha kuwa members. Maana tunaweza kuwa tunakimbilia namba ya watu, lakini hatuangalii quality ya mtu, maisha ya mtu inatengenezwa iwe nini. Na sisi ambao tumeitwa kama watumishi, tafadhali tuipatie heshima Injili, tuipatie heshima neno la Mungu, tuondoe biashara kando, tuondoe maneno ambayo yanaumiza mwili wa Kristo kando, tuweze kusimama kama mfano mwema wale ambao wanatutazama na kusikia kwamba hapo ndipo tunataka kukaa.
Mũtungatĩri ũmwe wa kanitha cia kĩroho ũrĩa ũtanenda tũhithũrie rĩtwa rĩake atũhithũrĩirie atĩ gĩthingithia gĩa kanitha wa Kenya no hĩndĩ kĩrambĩrĩria. Ũũ nĩ tondũ wa ũtaũku mwerũ ũrĩa Akenya menaguo. Mũtungatĩri ũyũ atwĩrĩte atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 kanitha wa Kenya handũ ha gũbundithania ũthingu na gwathĩrĩria etĩkia barabara-inĩ ya ũtheru, ũtũgĩrĩtie ciama, ũrathi na kĩhunjio kĩa gũtonga. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩothe nĩ andũ anini makũrĩtwo ũkombo-inĩ wa thĩna wa mũtũrĩre thengia maruta marĩa metĩtio nĩguo macenjerio mĩtũrĩre yao, na aingĩ marauma kanitha nĩ ũndũ wa mathirĩ ma kwaga kũhingĩrio mabata mao. Mũthikabu Jeffrey Mũthĩnja anyitĩrĩire atĩ mũrimũ wa COVID-19 wathingithirie wĩtĩkio ũrĩa andũ aingĩ marĩ naguo na hau kabere wa atĩ kanitha nĩguo ũmahingagĩria maũndũ maingĩ, na thutha wa gũikara ihinda iraya mategũkinya nyũmba-inĩ cia ihoero magĩkorwo na ũguũrio mwerũ. Ithenya rĩa ũndũire na ndini nĩ ũndũ ũngĩ ũthingithĩtie kanitha makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ. Kanitha ũkĩingĩrio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ nĩ mũthũngũ, mũthingi warĩ gũcambicũra ũndũire, na thutha wa etĩkia aingĩ kuona ta macokio ma mathĩna mao matarĩ ndini-inĩ, aingĩ mahũndũkĩire ũndũire kwĩiguithania na ira rĩao itemi-inĩ rĩa kwagĩrithia rũciũ, na gĩkĩ nĩ kĩrĩra kĩrĩa kanitha ũremetwo kũng'ethanĩra nakĩo. Hata mtu asipoenda kanisani, a human being is a religious being. Asipoenda kanisani kuna kitu kingine ataamini, na kile kitu ataamini ndicho ataserve. Kwa hivyo ningelipenda niombe wa Kristo, kama wewe unajua ni Mkristo wa ukweli, tafuta mahali ambapo unaenda kufellowship na umake sure ya kwamba hapo hiyo madhabahu ambapo una fellowship unaiservice kwa kukaa ukienda. Paulo mwenye kuandika kitabu cha Waibrania anasema kwamba msiingie katika tabia ya kukataa kukusanyika katika makanisa yenu. We must never discard the principle, the attitude, hizo tenets za kukutanika, kwa maana hapo ndipo tunapopata nguvu yetu. Atongoria a kanitha na athomi a ndini manyitĩrĩire atĩ gũthingitha gwa kanitha nĩ ũndũ ũronekana mahinda kwa mahinda na kuongerereka kwa mehia mena magigi, tondũ na hau kabere kanitha nĩguo ũrathukagia thamiri cia etĩkia aingĩ. No manyitĩrĩire atĩ harĩ ona ithenya rĩa gũcokanĩrĩria ũritũ wa kanitha angĩkorwo atongoria na arũmĩrĩri ao nĩ megwĩtĩkĩra gũcoka magomano-inĩ ma njĩra na macokie mũthingi ũrĩa warĩ ho wa ndini. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.